Thĩtie kũhetũka wega kĩgeranio-inĩ kĩu. Mũrutwo ũyũ arĩ na itanya rĩa gũthiĩ cukuru wa secondary wa anake wa Mang'u na muoroto wake nĩ gũgatuĩka injinia wa teknolojĩ. I never believed what happened, what my parents were saying. But then later on, after I saw the marks, I decided, I said that God has helped. Niende shule, niombe niende Mang'u kusoma shule zangu za upili, masomo ya upili sasa. Mimi naomba kuwa engineer wa software. Tũgĩthiĩ na mbere riboti-inĩ icio cia kĩgeranio, mũrutwo ũrĩa wĩkĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka ũyũ anyitĩte marks 428. Akĩanĩrĩra maumĩrĩra maya, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte arutwo arĩa manyitĩte marks 400 kwambata mwaka ũyũ nĩ maikũrũkĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku, amu mwaka ũcio marĩ arutwo 9,400 no mwaka ũyũ nĩ arutwo 8,500. Njenga wa Wambui nĩwe wĩna riboti ĩyo. Gatagatĩ ka arutwo 1.4 mirioni arĩa maikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka wa 2023, arutwo 721,548 mararĩ imwana na 685,085 na 17 nĩ airĩtu, na marekagĩra kĩgeranio gĩkĩ ceceni-inĩ 28,533. Mũrutwo wa mbere anyitĩte marks 428, na arĩa manyitĩte marks 400 kwambatĩra nĩ arutwo 8,523, ona gũtuĩka mũigana wao nĩ wĩikũrũkĩte gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku wa 2022, amu mwaka ũcio marĩ arutwo 9,443. This year was 428 marks. 428 marks is the highest score for this year. I wish to commend the candidates and all officials for ensuring that the integrity and the credibility of the 2023 KCPE examination remained high. Only two candidates out of the total 1,106,557 were involved in examination malpractices during the 2023 KCPE examination. Arĩa manyitĩte gatagatĩ ka marks 300 na 399 nĩ arutwo 352,782, nao arĩa mena marks gatagatĩ ka 200 na marks 299 nĩ arutwo 658,278. Arĩa mena gatagatĩ ka marks 100 na 199 nĩ arutwo 383,025. Arĩa manyitĩte gatagatĩ ka marks 1 na marks 99 nĩ arutwo 2,060. The performance of candidates in each and every subject was as follows. The two papers, English language and the Kenyan Sign Language, composition, recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while eight other papers, English composition, Kiswahili, Kiswahili Insha, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. Kaunti 10 ciandĩkithĩtie arutwo aingĩ cia airĩtu: kaunti ya Machakos, Makueni, Isiolo, Garissa, Turkana na ingĩ. Kaunti ta Garissa, Turkana, Kwale, Kilifi nĩcio ciĩna arutwo arĩa aingĩ mena makĩria ma mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Thengiũ Njenga. Tũgĩthiĩ na mbere, harĩ arutwo 1,400,000 arĩa maramenya maumĩrĩra mao ma KCPE ũmũthĩ, harĩ arutwo 9,000 arĩa matanahota gwĩka kĩgeranio kĩu. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu, ona kũhana oro ũguo, augĩte arutwo aya nĩ mekũheo mweke wa gwĩka kĩgeranio kĩa mwanya Januari ya mwaka twerekeire nĩguo mahote gũthiĩ secondary. Itanya rĩa thirikari nĩ gũtigĩrĩra arutwo othe a cukuru cia mũthingi nĩ mathiĩ secondary na gĩcunjĩ kĩa 100%. Indicative figure We have at the moment, for those who were not able to sit the examination, is 9,354 candidates, and we have given the opportunity to sit for an examination in January so that they can also be able to join Form 1. Naguo ukũngũĩri nĩ ũnyitĩte thing'a cukuru-inĩ itiganĩte thutha wa maumĩrĩra ma igeranio kũrekererio na mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mwangi arĩ cukuru-inĩ Springs Imara Daima ya ũrutwo mũthi, na reke tũnyitanĩre nake tũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio. Ngatho Njoroge wa Gĩthĩnjwo toguo arĩkia gũtarĩria na twĩ cukuru-inĩ wa Multiple Academy gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kaunti ya Kirinyaga nĩ yũĩkaine gũkorwo ĩrĩ kaunti ĩrĩa ĩmwe iria cikoragwo igĩka wega thĩinĩ wa kĩgeranio gĩa KCPE na kĩrĩa gĩ kĩgeranio kĩa mũthia. Twĩ cukuru-inĩ wa Multiple Academy na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa arutwo arĩa makorwo magĩka wega, anyita marks 417 na gũtarĩria thiri yake ĩrarĩ ĩrĩkũ na atwĩre kũrĩa erekeire. Tuanze kwa majina, utuambie jina lako na utuambie leo kumeenda. Pendo Ruth, nimescore 417. Nimefurahi sana. I'm grateful. It's by working smart, hard and determination that I am here. And I would want to tell the other candidates that wasikuwe na worry, as in wasibabaike juu marks wamepata. Hizo ni zenye Mungu amewapangia na waendelee tu kusonga mbele. Siri ilikuwa nini na sasa unatarajia kufanya nini? Working smart, hard and determination and prayer. God is always, Mungu ni wa kwanza kwa kila kitu. Na sasa unatarajia kuingia katika kozi gani? I want to engage in engineering and I want to join Kenya High. Asante. Njoroge, ũngĩnjĩtĩkĩria kĩanjaria na mwarimu mũnene kana mũrutani mũnene atarĩrie thiri nĩ ĩrĩkũ marahũthĩrire gũkorwo makĩhotana kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Twanjie marĩtwa no twĩre. Nĩ wega mũno kahinda-inĩ gaka njĩtagwo Esther Mugure wa Gĩtogo, ngĩaria thĩinĩ wa Multiple Academy thĩinĩ wa Kirinyaga County Kagio. Reke njuge tũkoretwo tũnyitanĩire na arutani gũkinyanĩria na wa marks njega thĩinĩ wa cukuru ũyũ. Nĩ tũkoretwo twĩna ũnyitanĩri mũnene kwĩrutĩra ona kũiga Ngai mbere mahinda marĩ mothe. Mũrahũthĩria thiri ĩrĩkũ gũkorwo mũkĩhotana na rĩngĩ ta cukuru mũraigua atĩa rĩu? Reke njuge thiri itũ nĩ kwarĩria ciana makĩria mũno gũcihinyĩrĩria ũhoro wa kwĩrutanĩria na kwenda mathomo na kwenda Ngai, ona harĩ arutani mũno mũno makĩria kwĩrutĩra mahinda mao mothe na kuonereria ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ Ngai nĩ acoketie mahoya maitũ agatũhe mũrutwo witũ wa mbere ena marks 417 na twĩna angĩ makĩria 10 mena marks 400 gũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ tũraraha wega wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno ta cukuru wa Multiple. Nĩ ngatho, ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere kwĩgariũra kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkũrehera ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere mathaa-inĩ macio mangĩ, nĩgetha aikari othe na mbere kũmenya Multiple Academy kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo ni Wathuku. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga agĩtũmenyithia ũrĩa ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere mwena ũcio. No Wangũi wa Mwangi nake arĩ mwena wa Riara Springs kũrĩa nake ararũmanĩrĩra na mũrutwo ũrĩa namba ĩmwe bũrũri-inĩ ũrĩa wĩgwatĩire marks 428. Nĩ megũkorwo magĩtũrehera riboti icio ciothe o hamwe na gĩkunga wa Karigũki kũrĩa Kiambu. Othe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao wega ciahanda thaa 1 inoro hwaini. No rĩu twambe tũmũrĩke cia mũiyũro kũrĩa andũ erĩ nĩ makuĩte mwena wa Laikipia kumana na mbura nene ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura mwena ũcio. Kũratuĩka mathereretio nĩ maĩ ma rũĩ rwa Loisokut mwena wa Doldol Laikipia ya rũgongo makĩgetha mũthanga. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ aikari a gĩcigo kĩu nĩ morĩtio metheme na mĩhang'o o yothe ĩkuhanĩrĩirie na rũĩ rũu kuona atĩ nĩ rũihũrĩte na gĩkĩro kĩnene na nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Mimi ningetaka kuomba watu wetu, hata kama tunatafuta pesa, pia tuangalie uhai ni muhimu sana. Kwa sababu kama lori kama ile pale ambayo imebebwa na maji, ni vijana walikuwa tu wakitafuta riziki, lakini maji nayo ikawazomba wakaweza kuaga ama nakuo kuria Tetu mabundi 300 aria mari na kothi cia moko na matire na certificate cia kuonania wira uria mangiruta kuma Tetu kaunti-ini ya Nyeri ni magunikite na githomo kiria kirehetwo ni wabici ya mũmbunge wa Tetu Godfrey Wandeto kana Geoffrey Wandeto unyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa thirikari rwa kũheana gĩthomo kĩa ũthundũri. Martin Munene nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Tetu turacemania na mabundi aya kuma matura matiganĩte ma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge marĩ kĩrathi. Marehetwo haha kũgerera mũbango wa mũmbunge Geoffrey Wandeto kũmahotithia kũgĩa na certificate ingĩmaheithia mawĩra. Na nĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa makoragwo na kothi ta cia mĩako, andũ a gũthondeka maĩ plumbing, andũ a tiling a gwĩkĩra tairo, andũ a gwĩkĩra mabati na kothi nyingĩ kinya kũhaka rangi painting. Gũgĩkinya December makorwo nĩ mekũgwatĩra certificate ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩ raise their self esteem na makorwo magĩkorwo mena wagĩrĩru thĩinĩ wa industry. Mabundi aya magatarĩria moritũ marĩa matũnganaga namo na oho nginya mĩeke ĩrĩa makoragwo makiumwo nĩ kwaga maratathi ma kuonania mawĩra marĩa mathomeire. Tũkoria wĩra kũndũ kũraikio tenda, ũgaikia tenda, ũkahĩtũka maũndũ mothe ma quotation na maũndũ marĩa mangĩ mothe, ũgetio kĩndũ gĩtagwo harĩa mũico certificate ndũrĩ. Mũndũ akaugaga we nĩ civil engineer no agacoka gũkora kũrĩa ground arahũthĩra technology yaku ĩrĩa we wĩnayo, koguo iratathi nĩ important mũno. No rĩu arutani kuma rũhonge rwa ũrutani wa thirikari rwa National Industrial Training Authority makauga marenda kũhe mabundi aya certificate cia kuonania wĩra wao thutha wa kũmathũrima. Anake arĩa anini me gũkũ mena makothi mawĩra macio marethwo na kũu nja rĩ ĩtio megũgĩthiĩ, no mũndũ ũtarĩ certificate ona angĩkorwo oĩ wĩra ndarĩ hĩndĩ angĩ convince mũmwandĩki atĩ nĩ oĩ wĩra tondũ ndarĩ na kĩndũ kĩramũrũgamĩrĩra. Mũbango ũyũ ũtanyĩtwo gũteithia mabundi aya kũruta wĩra na honge cia thirikari na oho nginya kũgĩa mĩeke ya mawĩra nja ya bũrũri kuona rĩu nĩmekũgĩa na maratathi ma gũkindĩra ũmenyo wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Thank you Martin. Na tukiuma Nyeri tuingire kaunti-inĩ ya Murang'a kuria obitha a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC mambĩte kambĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a kuria marathomithia aruti a wĩra a thirikari ya kaunti na mbunge ya Murang'a njĩra cia kũrũa na ungumania. Mamwe mao marĩa obitha aya a wĩra wa mũingĩ marathomithio nĩ kwarĩra mĩtaratara ya gũthinga mahoro marĩa mangĩcũngĩrĩria ciĩko cia ungumania na kũra kwa mbeca cia mũingĩ ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Kuma muthenya wa ira maabitha rũhonge rwa kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC mambĩte hema kaunti-inĩ ya Murang'a. Icera rĩao gũkũ nĩ gũcemania na maabitha honge itiganĩte ya thirikari ya kaunti na mbunge ya kaunti. When we come here as EACC, we are coming here as partners. Because this scourge cannot be fought alone by the lead agency. Marathomithio ũrĩa mangĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mangĩthinga mahoro ma kũrĩa mbeca cia mũingĩ cingĩũrĩra. The fight against the corruption achieves far-reaching impact when the leadership of an institution upholds the core values of good governance and is committed to transparency, integrity. Gavana Irungu Kang'ata hamwe na Speaker bunge-inĩ ya Murang'a Johnson Mukuha makigathĩrĩria rũhonge rũrũ na kwĩranĩra kũnyitanĩra nao nĩguo kũhũrana na ungumania honge-inĩ itiganĩte mbeca itikore na ithiĩ tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. Murang'a County government operates an open door policy. We believe we are operating a government that can be improved, and we do not have a monopoly of knowledge. We do not have a know-it-all attitude. We want our teams to be having their order papers on a template, not paperwork running around. We want to put our finance system in a way that at any one time an auditor comes, they can access an interface where they can get all the information. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio kĩrĩ ta meharĩrĩria ma mũthĩ wa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ, mambura marĩa magatabanĩrio kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a tarĩki 9 mweri ũkĩte. We will examine the existing policies, guidelines, procedures and practices applied in operation of the county executive and assembly. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thank you Victor nĩ riboti ĩyo, na riboti ĩyo ya kuma Murang'a nĩyo ĩgũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Rĩu ũguo nĩguo kũhana, no mbũtũ itũ ya mohoro ĩrĩ wĩra-inĩ gũkũmathĩra maya na mangĩ maingĩ nĩgetha tũkũmenyithie na njĩra ndaya. Wona ciehanda thaa 1 Inooro hwaĩ-inĩ, wetĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ Harun Njoroge wa Maina, ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. No rĩu ndĩragũtiga na mbũtũ ya mwĩgangaro nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ. Dhahabu Land Limited nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa ĩriganĩtie na project ya Galana Kulanu harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250,000 ũkĩrĩha cash. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. The Unclaimed Financial Assets Authority UFAA nĩ magagũcerera we mũikari wa Murang'a kwambĩrĩria tarĩki 22 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ kũrĩa Ihũra Stadium nĩguo ũkonengererio kĩrĩa kĩrĩ gĩaku kĩorire hau hakuhĩ nawe. Indo ici nĩ ta mbeca iria ciĩ akaunti-inĩ iria ciĩ dormant, insurance policies, unclaimed shares na indo ingĩ nyingĩ iria nĩ ciaku kĩwatho. Rĩu kwĩgwatĩra indo ciaku nĩ ũhũthũ makĩria. Cerera www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. The Unclaimed Financial Assets Authority. Receive, safeguard, reunite. Ndakwĩrire waigua mũgambo wa gaka ũkamenya nĩ Top Care tũgĩtinangia mathogora ma mĩgũnda. Rĩu gũkũ tũrĩ nĩ Joska, mũgũnda ũrĩa tũtinangĩtie thogora kinyagia 295,000 only. Ndoiga 295,000 peke yake. Gũkũ tũrĩ Joska, na kuo Juja phase 46 nĩ 595,000. Mĩgũnda ĩno tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra gate nacio barabara cia thĩiniĩ tũgatema wega. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ũngĩenda kwamũkĩra rwĩmbo rũrũ rũtuĩkĩte rũgambi thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, no ũndũ mũhũthũ gwĩka. Ũkwandĩka star 860 star 282 hash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Muthenya wa gatano tariki 24 wa 11 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inooro rũcinĩ makĩnyita ũgeni Fred Kahũra kuma Golden Dream Land and Property.